Oriri mbuto ya maabitha borithi ĩrĩa ĩramũrĩtwo gũtongoria mĩhang'o ya kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ĩreharagĩria kuoha thabarĩ, thirikari yugĩte atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yambĩte kũrũgamio kwa ihinda thutha wa Prime Minister wa bũrũri ũcio Ariel Henry gũtiga wĩra arĩ Puerto Rico. Even though Nairobi is as committed as it was to the MSS, however, the changed reality on the ground suggests that that mission will have to delay to allow, number one, for a reconstitution of a legitimate authority over Haiti. Maabitha aya nĩ mararĩkĩtie kũheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, makamũkĩra matharaita na indo iria ciothe marabataraga, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri, na kĩrĩa maretereire no kuoha thabarĩ ũndũ ũrĩa ũkwamba kũrũgamio. And so there is no Kenyan soldier, there's no Kenyan police that has yet been deployed, but they have been identified, they've been vetted, they've been trained, they've been kitted, and they're ready to go, but they're waiting for further instructions. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri nĩ akanĩte atĩ thirikari ya Kenya ĩrũmĩtie mĩhang'o ĩno nĩ ũndũ wa kĩmanjĩka kĩa mbeca iria bũrũri wa Amerika ũraruta nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno, mbeca iria riboti imwe ciroiga atĩ rĩu cikinyĩte ciringi birioni 41. It was a firm belief of a number of countries that reached out to Kenya that Kenya could play a very, very positive role in this regard because, number one, Kenya enters into this theater without any other interest, save the interest to secure the safety and the property of the people of Haiti for the sake, of their African brothers and sisters who are suffering in that country. Rĩu gũgũthondekwo kanjũ ya ũnyitĩrĩri ya andũ 7 arĩa mekwamũrwo thutha wa wĩiguithanio na honge itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.